Mũgomo wa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩrika thikũ ya 18, atongoria a kanitha mũrurumo-inĩ ũyũ wa Easter no mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa kũgĩa na mĩario, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũthikabu wa ACK Diocese ya Embu David Mũrĩithi. And we want to remind all the doctors in this country that life is very variable. When life is gone, you cannot revert it. Irrespective of all what may be surrounding our lives, we charge and we ask our doctors to think about Kenyans at a time like this. Again, also we want to charge and to really challenge the government that the way to go is to embrace dialogue. Gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ nakuo, Gavana Abdul Swamad Nassir wa Mombasa na mũrunawe wa Kilifi Gideon Mung'aro nĩ maroria mandagĩtarĩ kwaga kũherithia kaunti nĩ ũndũ wa mehia ma thirikari nene. Kama mishahara tumelipa, dawa ziko katika hospitali, mamilioni ya pesa tumelipa ya NHIF, tumefanya chungu mzima. Usikie madaktari hawaendi kazini, huijui la kwanza, hulijui la pili, yani mambo ambayo kwamba hayahusiani na watu wa kaunti, hayahusiani na Abdul Swamad, hayahusiani na Mung'aro, yenye kuhusiana na mambo ya serikali kuu, naamua tu kwenda. Waombeni Mungu, Mungu awatie imani, kwa sababu watu wakidhoofika afya zao itakuwa ni jambo ambalo kwamba si sawa hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wao waingie imani, kuna njia nyingi za kuweza kuleta utetesi wao. Magavana ya marauga nĩ marutĩte wĩra wao noguo makoria mandagĩtarĩ kũgĩa na ũmũndũ na kwaga kũherithia mũingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ handũ maragiritana namo. Nikisikia mgonjwa mmoja amekufa hizi hospitali zangu kwa sababu nyinyi mmeshikiana na wale wengine, kwa sababu hamkuwa hapo, na nyinyi pia mtanilipa, kwa sababu kama wana solidarity na wale ambao na serikali kuu ya makosa yao, hata mimi pia naweza kuwa na solidarity, niwe isilipi mshahara haraka kama wale wenzangu. Kuna magavana hawalipi mishahara hata miezi 6. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩrĩa mũgomo ũyũ wa mandagĩtarĩ ũkoretwo kuo, arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ makoretwo makĩgiĩka nĩ kwaga ũrigiti, thĩna ũrĩa werekeire gwakĩrĩria ona makĩria kwambĩrĩria ũmũthĩ thutha wa kĩama kĩa arigitani kwanĩrĩra onao nĩ mekũiga mĩro yao thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.